Kuria andu ethĩ a ndũrĩrĩ iria ithiũrũrũkaga kana ithamathamaga kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ mateithĩkĩte na mathomo ma kothi cia moko marĩa moĩkaine ta ujuzi manyatani nĩguo kũnyihia ciĩko cia wĩici wa mahiũ gĩcigo-inĩ kĩu. Mathomo maya marĩa maharĩrĩirio nĩ kaunti ya Isiolo hĩndĩ ya monanio ma taranda itiganĩte cia andũ ethĩ kaunti-inĩ ĩyo maugĩte wagi wa mathomo na wĩra nĩguo ũracũngĩrĩria kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ. Vijana wanajituma. Kwanza wameongojea kazi kama hiyo mambo na ujenzi wa nyumba zile nye hiyo mikakati ya serikali, lakini unaona sasa kuna wengine bado hawapati. Funza wa vijana skills kama ya catering, ya tailoring, ya wiring, ya motor vehicle repair, ya mobile phone repairs. Ile skills ambaye ukijifunza na umepata unaenda kufanya kazi. Also partner with the county commission, the national government, and other partners to eradicate drugs, because we want our youth to be healthy and we want our youth to participate in economic development.